moero jatu Jakwara nyamwanda Jatu moero lan Imana nakasema penjo kiye ikona man Stanley Imana kosa ni miye ikona man Wapi Viki Usoleno nako jagari meno mayayi Okoso jandeke meno mayayi Gudi kafaya Era timono Otimono Era timono Otimono Era dake chunyi dano ada Dake chunyi dano Era dake chunyi dano mama Dake chunyi dano Lakina ringaremo Ringaremo Era ringaremo ada Ringaremo Era konge ugari Okia pesa be Era okonge ugari akwero Okonge pesa Era dake chunyi dano Konge o chunyi dano Era dake chunyi dano ada Kidoko nyara dak na daga daga Kidoko nyara dak na daga daga ma Era mama Kati se mitile Era toto Kati konijo kumoja bai Era mama Kati nyera konganda Era toto Abopi waya Ounga paka badetindo Engineer Alfred Agunda Wapi Pilot Major Agunda Javan Onano Ogina Jualawang Ex-Japan Lubedengo Arogajazo bae Arogajazo bae Ni mama parogajazo mama Arogajazo bae Ni mama time gonna sin Mama time gonna sin Samoro time gonna sin Ni mama time gonna sin Apenya bendi eraga Apenya bendi eraga Era korumo kona kona Era korumo kona kona Agoyo simu dati matama Agoyo simu makamaka Meseja uro soma Kiuro mama me aduoko Apenyo mama karango marach Apenyo ngando karango marach Apenyo mama karango marach Moketo paro karango marach Ni mama karango matimi Ni mama karango matimi Endi winjo gima winjo Mami winjo gima winjo Tuo moro donjo ni corona Apenyo lando kosomaki Apenyo jabere kosomaki Ango momiyo tindi lala Jabere kare na kidoga mamu Corona rachi chengo nege yako Corona rachi no mayayi Corona rachi no mayayi Masi Sindi Masiros Wapi Sindi Tina Nyaubenya Esa Murumbeta Musio Gwanjo Ukweno Governor Nasri Kwak Wapi Sharon Yamu Paul Makodera Wudisene Andrew Wayne Urinyaka Chagoro Daktari Samoro paro gajazoma Samoro paro gajazoma Weloko paro chengi yogange Weringo japa chengi yogange Kata unge manduma Akwayo mama Era kurumo wacha Binge Yolando gana irima Binge Yolando gana irima Esubo penjo kariyonge Esubo penjo kariyonge Nielo manyo gati yonge mam Apenyo sande gani ya mam Bine no sande ne ya mam Asika paro gati yonge Asika paro gati yonge Kutesa donge kama fuso Kutesa donge kama fuso Kutesa donge kama fuso Lakini bado na enjoy Apenyo yido gani para mam Asika pari ni notama Asika pari ni notama Ayengon mam jindi yonge mam Heri munga ni kuleta Mapema maisha ni mwangu Lakini bado siyo mbaya Lakini bado siyo mbaya Wewe ndio uliyajua Maumivu ya roho yangu Nitakuweka moyoni Milele na milele mam Nitakuweka moyoni Milele na milele mam Na neva mugwanja na dakika 28 tu Iko Elisha Toto ndani yake
Faroga Jasuba. Imogene bejabare. Imogene bejabare. Imama kare gore ba imam. Samoro temo dugilema. Samoro temo dugilema. Irugera la musoma. Irugera la musoma. Irugera. Nani ndani ya? Ayelando karema. Oh neo. Ayelando karema. Oh mama. Enango mama. Ha horo wegie mahenya maigire. Atakire hende ciothe nginya githaa giki gia gucina ngakunyita ugeni ngetwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na ngihoka ni uguikarania nani nginya cihande wega thaa 10 ni hindi mugwanja rorete kwihanda na nuthu tondu yatigaria ma second manini tu kieherie kigio na minoga ya gutindo kuite mirigo meigi merito kiuma gwika shopping oya kanya gako gure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona dururu shagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka kurehere ginyo hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka ne delivery uratangikirwo narua na mitukiti uhoro wa gutinda hau ndumwe shai na karara how are you reho kora njokerio kanjira I'm very fine thank you niro rigi kunyorira itanya riakwa tondu ngienda ku imagine wi handu wi muhatike no anangiko wi muhatike ri kari ki tondu nikina kwina ki ngai ekuo koguo tuguikara tumwihokete maundu-ini mari mothe na no tukarikiriria wega tugeragira mai-ini tukagera kundu kwi mwaki no andu aria mehokete ngai amaimagiriria o wega-ini wake angikorwo ri mware mamwihokete karibu sana githaa ni gia gucina Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki ndire na uru o tiga ugikwira uke riu kwanja wikirite twaku twaraba despite uria wothe uranjira urakorwo ukigerera maundu maritu mangi mega we ukatucemania guku kiharo-ini hatiri undu ungi no muthungutho mundu gwitwo ni ang'araigira tuiguithie tha haha na ngikona uguo wega ri giuke tuiguetha twi hamwe na gatana thie muno no nginya tukamwira iko ndana rigi gaigwa kuikania no kaundu ekirwo gatumaga nithimoko rigi gaigwa nderonere taige komiti suicide no ndaririkana ndoitu gadisaidi kuhorera aende tiondo padre ore agero de ngugationdo padre agero de na tima etio tomatiko ne moigaga na magatwara tweranye na kwandire geni nera kimena ndoito narata ona ndiendaga kumona kigeria tugugukenia aende tiondo padre agero de nguga tiondo padre agero de John Mfalme gatodo kwera watia nigeragia kwioera ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa igane kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndirareirwo bara aende tiondo padre agero de nguga tiondo padre agero de wapi makadams nyaga wa Gicumbi aya ngeithiria dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere ndakunaga ngaiganira nyuma murwarunga ona waigirite mekihaire gituma ndiriganiro twinawe ona ndiariaga twatiganaga ngarira wari kaire tu kamonya aende tiondo padre agero de nguga tiondo padre agero de kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatona twerane
Wandire ngeninera ngimena ndoito narata ona ndiendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo wadore agero de nguga tiondo wadore agero Tagaka nejo no gathudira muthuri murata wakwa muno gwetwo Kamau Casten aikaraga ogwe horereire ndari maundu maingi we Musa Nasiri agikoro no one kindu gigwitwo gathubu ka nguku na hau na gekirwo piripiri kwa umbali ngwiciria maundu macio mangiko mega muno kandri ya mapiripiri. Karibu sana na ndukahagure mwago mwena ucio wa Nyaikuru. Ai wahagora tuga ti horo athi uri hagirwo thi no ni njui ndungika uguo baba itu ungitwa muthamaki wa Naikuru gwitwo Robert wa Mainare. Mimi najua hiyo mambo itakuwa mzuri sana. Kana ni ati Daktari Kamau araneti mungihagura ucio mwaro mwena wa Naikuru. Ai mungigera aria kai ukagereire nacio vitisho baridi hiyo iko hai bwana. Aya ni urajigwa mundu gwetwo Code Era Njoroge wa Njoki ni urajigwa horo ucio ngiugweta wi kure mwena wa Naikuru. Mwena wa Naikuru mwaro ucio ndukae kuhaguka na hanini. Ona ngoro tuiga tuguthie na kahora tondu tutire na ihenya atire udingi no haria unjiraga ni kahora kanini na kahenya kanini koguo tutukanie ciothe hamwe. Ona ngoro baba itu gwetwo Kariuki wa Kiaru tararaiga hai andu withahia nakuo withahia ruchini thaa mugwanja nginya hwaini. What is angema kaigandire bogo mwana wakwa no ndiravira nyaga majogu mahora kaiwa gekoyo na mobi ni manetwa mutatire ikyo kuona mathina maingi matumete thutha na mbere mwana nyaga ai tuethai thatha ya kai mwana nyaga ai thaura nete Mwalimu Ndura wa Njogu no raigua horo ucio kinjiraga satu no thonio bikina gwicina uraigo mothe ne gathubu ni undu wa mbebo muna mwai wa Ngaburi ali na osana wa Kutus na Mbwe wa Mbwe studio. Aya ekakua na wathire nako johie no ya matuko tule iramenywa dige nyotoka mimane twateire makinya no yangenywa no rwa muthungu tuanjega no ya muthungu tugare bitu twaneire oki tukendia ritha bitu mwana nyaga ai tugetha igatha ya kai mwana nyaga ai thaura nete ndirero mwaro nyitireiro wega muno Salama Fresh Meat kuria mwena wa Free Area no rakimarugira kanyama ndukamaime gathubu wa nyina no maikirie kabiribiri toikatehe kana ni ati ai gekoyo igire njere kora igiaga ime kwena riua uyu mugathi uyu wakuona uteaga wa manyakora tumebuta twasumesume nituo tukwite mbolitana arume nitwathirwo ni aka ona mbori ni marathenya mone nyaga ai tugetha iratha ya kai mone nyaga ai thaura nete atirire mwana bobu kuria mwena wa Makomboki wakinjira ndungitigwo na thutha na ngari KDA 598A ya GMT Sacco memitambo-ini na conductor tagwo Murago ndere getwa mami mwekuo muno ma matuko maya joia thurine maitire nitwandari nere twari niguithagia nyondo itoketwo mburi ni athĩnjagwo mũciĩ ũrethaguo gathaũka na thikũ ici mwakua ithitu nĩ mwathairie kĩgongona mone nyaga ai tugetha ithatha ya Ngai mone nyaga ai tũthahũranĩte thai atirire Sergeant Moro wa Gaitha urajira nawe kuria mwena wa Nakuru County Headquarters umeshika doria gutire mwaga ungi mwaro ungihaguka mwena ucio twina nginya security noke bacirire maguru maitu ria kabunora gicuwa-ini mwatukiria gikani uthire kuria Nyandarua
bururi wa nyama iria na uke no mbura tahagio hurinji kou ati ndaigua mari mundu rojo gukiga mbebo ati kasta ni uraiga mbebo si utembe Nyandarua wone mbebo ona mbura thungurura na goro uguo kimiona gokaiga haya iwera kiura kuria Kĩnja iwera kiura kuria Abadeire maine orire uikarangite hau uguo ri ino nginya hau ri andu a Nyandarua muriega andu a engineer ni mwamukira ngeithi citu ni muratukenirie muria bata na nikio tukwamba guthie nginya haria mwena wa Njororoko tondu riri atakire ngeithio ruguo ndurai burai turagitambura nginya kuu ni kumite andu mainaga wega muno sauti ya Simba aya ndani ya Kidre Studios Nairobi Kenya ni kahora kabura kare kugia ndagitari na ni karaigwa wani sauti ya Simba Nyaburanie ni menyete ndukoragwo batananie bata waku ni mbeca ciakwa umuramure umirie igicoka thi hanini na tuthendi tucererwo hindi iyo ndwaragia nanie we uhingaga mihaka igicoka thi hanini na tuthendi tucererwo hindi iyo ndwaragia nanie we uhingaga mihaka na riria mbeca cioneka gikeno mucii ni kiingi hindi iria ndina tuthendi we unanagia baby na riria mbeca cioneka gikeno mucii ni kiingi hindi iria ndina tuthendi we unanagia baby Geitheka muno Honorable Peter Thomi Laikipia County Jogudere yariganirwo ni njira yayo Salimika baba Ingekonengera igana uthiogore kibiriti ndarageo ni njoranago wendo cokagia cenji ingekonengera ngirio ure iria na mugate oikeu nikio riranda ciathie gwaku iticokaga ingekonengera ngirio ure iria na mugate oikeu nikio riranda ciathie gwaku iticokaga nduri hindi ukoragwo mbeca ona thimu nduhuraga riria we urenda kwaria nanie wetagia ribasi koro nduri hindi ukoragwo mbeca ona thimu nduhuraga riria we urenda kwaria nanie wetagia ribasi nawe kabura aya Meja Nguruwe salimika sana na ugeithie Renhard muno Kabure Omarindo mukagio kenjetia mbeca cia kiama na ndakuria we uriaga ri uyiyo ni baba njuru nyumba ino yatwekire ingeiga mbeca metha-ini ingeiga kibeti giakwa thi koraga gitire mbia nyumba ino yatwekire ingeiga mbeca metha-ini ingeiga kibeti giakwa thi koraga gitire mbia ingikuria roire niki we urugaga na iguru ukanjira ndorenda wana menye kuria ndiraiyirwo ingikuria roire niki we urugaga na iguru ukanjira ndorenda wana menye kuria atirira ni mwendia wa iratu we kuria mwena wa Moro kou kwanyu kwa Mbebo Major General kana mwatukiria ki Jeff Nyaga salimika sana bulenge ndia wathire ku si usalimike na usalimia mama kana ni atia Moro Manchester wa Mountain View nikigike wetereire kihia niguo unjiarire na gikuyu iria cianahia cirago itiri tene ingikwira hena bata ona we ukorwo kiongithia uhoro cio uragira tangu ikiurira ngari ingikwira hena bata
onawe okorwo kiongithia uhoro ucio uragira tanguiye kiurira ngari gakandirona ni karata hena hoiti uhindeire wetereire ihinda rikinye wigirire unyumanie gakandirona ni karata hena hoiti uhindeire wetereire ihinda rikinye wigirire unyumanie. Peter Kigio wa Esa, salimika sana dadie na wajirire njira nino nani ndire ndiroima wahoma wa maiki kwerwo atia dadi geithika muno baba na wona waciro wa karanga thoka mugeithagia ni atukenagia kigucia kinanda waciro wa muthoni na mugoya salimika sana dadie na wona ndiri turi ekuria ruoyu mugeithia muno jamaa wa nguvu Iko sauti ya Simba. Salimika sana. Gaidani ya muno. Kuma kule mwana wa Njororoko nginya akatuma maundu mangi mundu meciria-ini make mathie tatha. Na no turakinyitanira koguo ndukae gukorwo ukirite haria hothe ungikorwo ri. Tuikare tukiaranagiria mitambo yothe ni mihingure ni undu waku. Karibu sana Githania Gushina. Mwaneki wa Kimani. Geithika mwana witu. Oh Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on the ground with your sponsor. Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair is longer now. Na kuona bali hapo kando ya Champs-Elysees, ukitesa na kamini ye. None of my business. And I see you in London, silicone on your mama, shaking what your doctor gave ya, on your worst behavior, Susanna Banderas. Hello, if you got to hear this song, somebody loves you, Susanna Banderas. Hello, change your mind and come back home, somebody loves you. Atirere vanwari wa inaina. Urakeigua no kahora hatire mwegomero ukahora mwana witu no kigeithia andu othe kuria mwena wa Karatina University. Mwanamke tabia shepu ni majaliwa, ila wengi walinyimwa tabia na shepu kabarikiwa. Mwanamme hisia, pesa ni majaliwa, ila wengi walinyimwa hisia na pesa kabarikiwa. Na kuona Brazil hapo Rio de Janeiro, ukiongezewa nywele senje, none of my business. And I see you in China with the latest designer, shaking what your doctor gave ya, on your worst behavior, Susanna Banderas. Hello, if you get to hear this song, somebody loves you, Susanna Banderas. Change your mind and come back home, somebody loves you. Aisenje nakosa usingizi usiku kucha mina dua, aisenje akilini moyoni bado we wanizuzua. When are you coming home Senje? Tell me are you on your way? Tufe tukipendana Kiromeo na Julia. Aisenje nakosa usingizi usiku kucha mina dua, aisenje akilini moyoni bado we wanizuzua. When are you coming home Senje? Tell me are you on your way? Tufe tukipendana Kiromeo na Julia. Aisenje bane Senje. Hello, If you got to hear this song, Senje, come on. somebody loves you. Oh, Senje, hello. Change your mind and come back home, somebody loves you.
ona shiftara getekania na ithio maundu no kahara Nenjoe ndari ni uretekirie na ni uramenyire gutire kendo kirisa mata muria wa wendo na mani mwega uri kiriga ndungimenyeka we wakwa tene iguru na thi ikinya gwa ikinya gioketo-ine tunyitanite tumaririkanie we ale wakwa niende waku ihoa ria ngoro ngai mbere maundu ni mega wenda ni itunda otherwise maundu ni mega you are my number one Wati kahora oka kahora wewe anyway ndakoiguithirio kenage muno hindi iria twi hamwe tondu muci uyu witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ tarĩ mũrinde rirageria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũketo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro ngai mbere maũndũ nĩ mega wenda nĩ itunda otherwise maundu ni mega you are my number one wendo kahora wayune amehamu benmo wendo yo witũ ndari-inĩ ũĩ thũ ciaguo nĩ nyingĩ no ngai mbere roho wa ngoma ndũngĩona kamweke twagĩrĩirwo nĩ tũthinge mĩanya tũmenyerere irathimo citĩketa mbura naguo wendo rũme gĩũketo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro ngai mbere maũndũ nĩ mega wenda nĩ itunda otherwise maundu ni mega you are my number one wakumunya aneogu rumia hau bagura one toka kahara rekengu sokerie ngatho mwendwa nyina wa bururi ngũkũiga wega menda kwĩita ũcio nĩ thĩna wao arĩa menjuku acio me ũiru andũ a gĩkoro mamenye wega tene na tene tũrĩ a rwĩga rũmwe gĩũketo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maundu ni mega you are my number one dende ohawa maitu kahora ame okuteni toka ndakoiguithirio kenage muno hindi ĩrĩa twĩ hamwe tondu muci uyu witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ tarĩ mbũri-inĩ rirageria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũketo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maundu ni mega you are my number one kiabatire eka chuba wito ona shifta kiuga inera subject ino na niguo ikoragwo iri ndito ena digit itagwo malav
Ugaga njira no ugithi gukinya ri ukona ndubo utari waigua we atirire Adimilo to kahora na waigo geithirio wakiri ndagitari Njeri wakuma P7 Kamakis bypass ona mundu gwitwo Mwangi wa Ngasi na wa top line na mundu top line magumu Adimilo itwaga kinyitirira mwana ucio ndugakihaguke mwena ucio hau horo wigi subject ngaigua waiga wekire ni uguo ina ruria rwa kiama wa maru aiga ndare na uga we egukiroro uguo na kuri andu meingirage subject ukarigwo kande kunyita tuothe ka guthiaga atia tiga uigua wetagwo Stanley Shoba Junior gaka keino igana gatia hi ayo mbiria ndamu akiona ari na ihorwa imukomia toro akimuruta rufarwa imumbira awa matairanagie tondo nionire ti wega ikare wiki uyu niwe Ngai athura atuike wakwa atuike mutumia wakwa wa kuhikia aciari akwa nao ni matuika aku nao aciari aku ni matuika akwa onginya tugatigithanio ni gikuo akadamsiaga wina maguo roiga ati nake danso ucio etagwo atia muthenya wa muthi ni munene muno ndoima wanake-ini ndatuika muthuri gucoka gwitagwo riu ithe wa ciana nawo gucoka gwitagwo nyina wa ciana tondu Ngai ni aturathima na mucii uyu niwe Ngai athura atuike wakwa atuike mutumia wakwa wa kuhikia aciari akwa nao ni matuika aku nao aciari aku ni matuika akwa onginya tugatigithanio ni gikuo ate mwarimu aigire umuthi ni muthenya wa biki ni muthenya wa thoni na ni muthenya wa gucina aya kwendaga mahinda me mothe hindi ya gikeno na hindi ya mathina muturire-ini uyu njiganire nawe tondu we uri rufaru rwakwa rwa umotho uyu niwe Ngai athura atuike wakwa atuike mutumia wakwa wa kuhikia aciari akwa nao ni matuika aku nao aciari aku ni matuika akwa onginya tugatigithanio ni gikuo na wingi gugikira uira ni watuika wakwa ihitwo twahita nginya mbere yao tumimenyerere ngoro-ini citu uyu niwe Ngai athura atuike wakwa atuike mutumia wakwa wa kuhikia aciari akwa nao ni matuika aku nao aciari aku ni matuika akwa onginya tugatigithanio ni gikuo iwaigire gitenge tugatuma ri Joan Shiva kigwa nigetha tugoka ni undu wa karwimbo tagaka uguo na tuihurie muthenya ucio tutire wira ona ngoro ragituonera wi kuria mwena wa Ciaro ona kau no tukioria umuthi uyu ndirakwira otaruthu andu wanyu othe ni
twika aitu kuria ugatura kune kwangatura na kuria ugathikwo kune kwangathikwo atirire Minga Steve wathire Isiri gwathi atia kana kwirori niwe ngai yakura twike wakwa atwike mutumia wakwa wa kuhikia aciari akwa nao ni matwika aku nao aciari aku ni matwika akwa onginya tugatigithanio ni gikuo Jora Muwito ndukiri okague ikinya rero ni ukinyete kana turi obado aya niye nenda gwikira gicuhi giki nikiririkano kia wendo uyu witu Ngai aturathime tuture twendaine onginya tugatigithanio ni gikuo uyu niwe Ngai atura twike wakwa atwike mutumia wakwa wa kuhikia aciari akwa nao ni matwika aku nao aciari aku ni matwika akwa onginya tugatigithanio ni gikuo atirire imundu gwitwa Engineer Makadam Sinyaga tugatigithanio uraiga no wonire oigago riaku na nginya nie ndigukuira na maya makwa mariaga ngimo kiina wikanga kana uraiga uguo nigetha ndigatume Joani akuretie turera ciake ciothe Joani atokana ka emoji abana samehea tusoke tusalirie Jora Muburo mara moja we niwe Ngai arathima twike wakwa andu anyu othe ni matwika aitu nao andu aitu ni matwika anyu onginya tugatigithanio ni gikuo onginya tugatigithanio George Mwangi wa Raisi Traders kule mwena wangu Vomero ona ndiragitanya ati ha thutha ukiuga andu acio mara moja manyitane na no ageithia maitu muno sana muthe Mwangi njaga uranjira gathano gacikite gucika woi baba witu aya nani kirenge kuheita gukuno hande rwimbo kana ati njamba makutano na maiko njagu akiveregue BK Wamsa geithika muno we handu egwitwo Dandora akwira petrol station mwanaki wa Kimani oigo geithirio bari othe ya Kimani mario haria mwena wa Kamondo ina no amenya thana ithiaga tondu inyanya ni yakinyora uguo tukiina haha rwimbo rwega rwa gukungwira wapenda nao ni sana nena mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Inoro mĩaraho thaa inyanya cia mĩaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo Ndũgamano nĩ tumũkĩte mwena wa Kĩratina kũrĩa Komuthai gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri thutha wa andũ a bamĩrĩ ĩmwe kũrũgamia barabara ĩmwe kũhĩtũkĩra mũgũnda-inĩ wao. Bamĩrĩ ĩyo yugĩte mũcaro wa barabara ĩyo ndũhutĩtie mũgũnda wao, ĩndĩ mwene kandarathi akinyĩrĩirie kuga ũcio nĩguo warĩ mũcaro wayo, na aikari mwena ũcio marenda ngarari icio ituithanio nĩguo matikahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Mũingĩ wa matũra ma gwa Kairũ na Kĩratina Komuthai Gĩthũngũri nĩ maumĩrĩte kũria bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩhingĩrĩirie mwene kandarathi gwaka barabara ĩmwe itũra-inĩ rĩrĩ kũmĩhingũra na kũnina ngarari cia kũrĩa barabara ĩno ĩbatiĩ kũgererio. Ngari ĩrute barabara yayo kũrĩa ĩrĩ no ti kũingĩrĩra mũgũnda witũ matigane naguo na moke na survey moke monio barabara kũrĩa ĩkĩte atĩa kũrĩa ĩrĩ no ti survey wa barabara ararĩ haha ira atĩ gũthima barabara haha hatirĩ bara. Kũringana na Kamau
Kamau Mbugua uria niwe mwene mugunda kuria barabara ino igereirio kwa ihinda riri atariirie uria barabara ino yaunitheirio gwake na ndariho handu ha kuria yabatie kugerio riria migunda ya guku yagayagwo gutiga gatari gathikurie kuma maringe nigukuonia njira uria yukite na kuria rikite nigethothie woe mabu riu angikoro haha hatiri barari andu aya mena guku kiandari mageraga ku nginya marori mairia nginya andu othe mageraga haha makaimererwo hau na riu umuthi niguo gwatuika ati baregerete ha ngigari maregire guthi kuhura riboti ni na ndina miaka 73 riu family ino yendekithitie mwene kandarathi gwaka barabara ino ikihuthira mafu na micoro ya tene ona gutuika kuria ibatie kugerera kuri aria megwateire migunda iyo na gwaka micii yao undu uria riu urehete ndugamano ya mihaka na gutiri mundu wicwale na tondu mabu yo ihori. Why don't we consult the map and we follow the map so as to why all this chaos na mabu iho yake gitia kurumirerwo if it is there yo ganjira ihaha ri are they going to complain then riu muingi wendekithitie atongoria a guku kuingirira na gutuithania ngarari ici na niguo matikahetũkĩrĩrwo nĩ tabarĩra ino ya bata rĩrĩ barabara ino ithiĩte na mbere gwakwo icigo-inĩ ingĩ kũrĩa gũtarĩ na mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Komothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũingĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa anyiti itemi nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre nĩguo gũteithia arutwo kwandĩkithia moimĩrĩra mega harĩ mathomo mao kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩyo makiuga mũthingi mwega wa gĩthomo nĩguo ũthondekaga rũciũ rwa ciana nyingĩ marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ngano gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Ona gutuika kuri na moritũ maingĩ magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte harĩ bata wa anyiti itemi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kũnyitĩrĩra arutwo nĩguo kũmateithia gwĩka wega mathomo-inĩ. Mimi najua without a stable government hata kusoma ni shida. Kwa hivyo tuombe serikali yetu isimame, ndio ikiwa ni pesa za shule zile zinaletangwa ziwe zikiletwa at the right time, ndio watoto wetu wasome. Watoto, wanafunzi, walimu, wazazi, take owners wote wa Gadhanji mshikane kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuinua hali ya elimu katika hii shule na sub county yetu ya Gadhanji, county yetu ya Nyandarua na nchi ya Kenya. Asanteni sana aciari, tuthie na mbere na kunyitirira arutwo. Undu cionge na warimu ni pillars. Ithue no nginya tukorwo na arimu, aciari na murutwo. Breaking camp is not easy. You must challenge yourself, you must challenge your lifestyle and challenge your design ya mathomo maria thoma. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau marĩ na mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahu Samson Gacathi marĩ na angĩ matarĩte aciari, arutani na arutwo gwĩkĩrĩra kũhurutĩra mwaki wa gĩthomo o mũndũ na mwena wake nĩguo kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ. Ithuĩ tũmũrehete gũkũ nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ ciana citũ. Ithuĩ ta aciari, arutani, well wishers, partners, ours is to see you soar to greater heights. You came through that gate alone. Na utaenda, utatoka alone. It all depends on what you will live with. If you want a nay, you will get it. If you want a B, you will get it. Haria rugongo hena muciari, haria kianda hena mwarimu, na haria hangi hena murutwo. Na pira o imwe ngigwa, undu ucio no ugwe. Uguo tunyitanira ithuothe na nigetha maundu mathie na mbere na kwagira. Maritie marĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ngano thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Orojoro hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku, gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa basarĩ na kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru tene nĩguo gĩkahota kũruta wĩra ũrĩa cirongoreirio na kũnyihia mĩnyamarĩko ya arutani na aciari nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ngiriboti Inooro FM kuma Orojoro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa inyanya iraitukia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ yaku ta mũrigitani. Rĩu thukuru wa Avenue Healthcare College nĩ marakũhotithia gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa ũtũire nakĩo, amu nĩ marathomithania kothi cia certificate ta certificate ya healthcare assistant, diploma kothi-inĩ cia nutrition, mortuary science, theatre technology na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthome nĩguo kinyanĩria kĩroto gĩaku. Mena honge mwena wa Westlands Muthithĩ Place, Komarok K Mall, Thika Zuri Building, Kisumu Mega City Mall na Mombasa Nyali Center. Thukuru witũ wa Avenue Healthcare College nĩ ũhetũkĩtio nĩ TVET na NITA. Oho angĩkorwo nĩ ũrabatara mũrigitani wa gũgũtangĩkĩra wĩ gwaku mũciĩ, hũra 0711 060000 ũmũthĩ. Avenue Healthcare College, believe, learn, blossom. Unaguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi detergent, ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa, na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungira wĩigue. Uranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre, koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana duka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega, na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Manze, hawa si wananibeba ufala nini? Wanadhani sijasikia vile wameniita eti mse wa Mitsubishi. Alafu wananichekelea, si ndio? Mimi msinione hivyo. Niko ndani ya box ya Coop Bank's pre-owned car finance. Na hata nisha choose nda yenye nakuja kushika. Sijaachwa nyuma mtu wangu. Na hii mta siku moja nakuja kunitambua. Coop Bank is now offering financing on used cars. With Coop Bank's pre-owned car finance, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them, and get some amazing financing options from Coop Bank. It's that simple. Talk to us today to find out more. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede. Wakairia tutwarite muingiristi original na Rieng uri arenda gukorwa gitwarithio muthenya wa muthiri ndure Kenya be gitamburi andu me haha maranjira tui hamwe muno ngimaririkanagia kuria kwa Citizen Duka maundu mahuthitio muno makiria tondu turaiga weherere kigio na minoga ya gutindo kuite mirigo miingi na mirito kiuma gwika shopping yaku ya kanya gaka gura kiria giothe urabatara kugira citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio na ndururu ugucokocagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery irekwo haraka mituki koguo hatire hindi ungikorwo ikarite oro gwati uboekete o gwati wetereire maundu mari hinga kuhingio ni haraka upesi eni uraigwa rocio mundu witwa Steve Touch tanjuririe ta Benjeri Kane raigwa na mundu witwa Stakaraja wa Kairo ona Njoki wa Karish na mundu witwa Mwangi wa Gashusu Mwaura na mundu witwa Panuel Wainaina Maina wa Cherish Computers kuika ma mundu witwa Kurabamu ya Nancy mundu witwa Jeri wa Gathuri Dedan wa Mkungi Karaja Black na mundu witwa Nyoike the Mechanic John G wa Vagaria Engineer Maxwell hari mundu witwa Jenkins Mwangi wa Ben Sukuria wako muna mundu witwa Steve Touch Olivia Kefas ona mundu witwa Monica wa Sunrise Machinery na Kimotho Lefty ona gona mundu witwa Mzee Lining Nyiso Magomano ona Joyce Kime kuogeshuru akahoeraini agona guka PC na mundu witwa Teacher Naomi Mwangi eda kuna mundu witwa Muheshu wa Miru wa Murungarwo na Kim wa Bebe ako ndani yake
Nidona mundu gwitwo Mary Michael, Jacob Asenga na mundu gwitwo Francis Gashira, Mwangi wa Beni, Mwangi George, Mwere wa Mwangi, Kimwanda wa Marigiti, Lily Mbasha Duncan, mundu gwitwo Shikuka Hadasa, Kasabuni Simon Million, mundu gwitwo Koigi wa Duhuna, Anita Gal, Meridoka Zirungu, Helen Mama Ignatius, Twakinya Steve Tata Kajira tuge inda onake akontani yake. Ora cigithindukire mwega muno sana mundu ya gwitwo Joramwe ni nigetha maundu moke maikare me sawa agathi mwena uri ungi ngakiona Juan Shikegwa hari mundu ya hora njira gwitwo Engineer Mark Adams, hari babake Boys toto nyamutire twakiarenda. Aya hari mundu ya nake ora njira ritwa riake egwitwo Bena wa Juja Road. Nimekuona Fatuma Muhammad ata wewe na kuona na gacokia gatho nyingima ni undu wa ngwataniro ya nyu njega na thaka muno. Uwetagwo Muigiristi original no kugite nenda kuigwa ruru ndekire unie demokararia roja wa nyama mekura mwana wa Karatina na niguo kwina heo matha ici no cia kwira mundu nie ndresi gene wa muico no gikio ri okubenda sasa wa eke tudare mainda madani besa kuresia bana gotiro toro wito nawe inoke kuna uma endo ini ndo turaja tudare mainda makora matina garwipo yondo ingawa mundo kurajera kwingi ilengo inara tandewa doi buroni wade wana wega nitosigane mundo ajiroi ikona batangara nie nawe niwe mwisho. Lakini na makada msana mundu gwitwa Joanisi Neguthara mahinda riu atiri undu kena nacio ndiguthimagira na nduraiganira batwarane mundu weteire mito yakwa andu agutura ngoro magirira na nduranyenda yondo ingawa mundu uragira kwingi irengo inara kadewa doi bururi wothe wana wega nitusigane mundu agirioi kona batangara nie nawe na ukiuge haraka muno kana tuthie mwena ungi wena nginya kiria tarora hau iguru wa hau andika uria worio yuri udonge toraine kana no guatu wireto ne ari saka kumenya thuthaini iturunji toenda nya ndiatha wani yona siwa ile ciagereire yuthu bugatongi musafi geitheka muno sana yondo inyawa mundo uragira kwingi irengo inara tadewa doi bururi wothe na wana wega nitusigane mundu ajirioi ikona batangara nie nawe niwe mwisho. hana ni wa mwora geitheka muno sana. Ona mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori na kuona vizuri sana Jamii Rice Millers Mwea. Aya Jamarari na sama muno turia mwetondu ora tumara kirisio ke iguru na wenda igoko yoka na ngaisiria de atene ngwetete yatekia nawe gotire mundu mweoke tuge yondo inyawa mundu uragira kwingi irengo inara tadewa doi bururi wothe na wana wega nitusigane mundu ajirioi kona batangara nie nawe atenere Jimmy Kiruhitha Senator atire bata wa ngarari nyingi urajira mwina mundu gwitwo Bendu na Dani wa Wadui hau gamanya mutiagite gicinia kigima kia nyama iwe kwa kabiribiri na ipega thubu uguo niguo ndu wendaga guikara wendo ni riathani kanyamu kagwa thi andu makenyurana ndukerorere mwenzako agiikia mieu hau uria utakiweka na imeta gwekanio kiunda ta kiu kiratuma irugo ine guku muna waroiro uroria kau kohiki getagwo atia kawe no hiki na nduratwita baba witu getagwo Ngai ombire Adamu kamundu gwitwo Stanley Shoba nago ndiraria matuhu yeye ni babake Shoba hii angalia kuhaica hii
lakini sitaki kuongea sana tondu karia karoka hama ni karate mandu aria maragia muno ate Queen Jane arahiga we ogeikia iga mwato njoke ciumaga no rume uria we atiga igwe kwa maonyo me ha mundu to Salma Fresh Meat ne njundo iguaga uri gwete Queen Lesi uria kuria mwena wa Naikuru o riria ugire mekuare akire uguo tuthondekanirie maundu ai no muthe kai mwena roho wako njutira kanyamai kwaja kagukui haya Seneta haya guoko kau gwaku kuratamburuka gutikira thimwo muno na kagoko kau ona kauga makadansunyaga that is child abuse okay igwe ni uraharacia andu we onaje umudi ndarakiwero iro kwena fish fillet gerekia ndeto mekua aya mwana gugu kaima kahotero mwana ngai haya Alex Wajami niundu wa kuitamburukia guoko na kwendia barathira 10 utekumenya onde imako Idini ya rohoti wale mwake no dhia geitheka Masa wagakuya geitheka muno sana reke ndihe thiri ucio no riu itana rĩo he gũkũ nĩ mũkũrũ ũngĩ wĩna kũrĩa mwena wa Gatanga na nĩguo ngwĩrutanĩirie ndĩmũcererie mũbibu atĩ Jimmy ũtũme pini nĩ Bena wa Njijerũ ndiũraiga ũhoro ũcio gũtirĩ gĩa kũrĩa karũĩ gĩpeke enyu ona mundu gwĩtũrĩte wa Jangari ũkũrĩa Baghdad rĩ ciako ndani yake rũrũrũnge ndiũĩ kana nĩwe kana ũrerwo no ruo no ngũkĩrũthaka to nĩguo gũkĩrĩ maithe wĩrĩ mwe ngwĩraga ũgetia nĩgetha rĩrĩ tũkamenywo hatĩkĩirwo mwena ũrĩkũ kana ũtindĩkĩrĩirio ha
Hari mundu urero acarie muthenya atafuta siku tu. Wacha tusikie kitafutwa alafu sasa kutaenda aje. Ewangai yene nogete igweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ni kia ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ni kia ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia toira ngwiraga na ngakwania na cieko senjia meciria uhe kamweke saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ni kia ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwihia Ngai arakare saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa ni kia ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo Afande amejikakamua kabisa. Natumai mwenye kupashwa huo ujumbe ameupokea. saria muthenya yukagwa kwa ewa kanitha Utakuja kwangu lini? Ewangai Umewahi una stima kama hii? Makwero Obau Studio 56 Madebe saria muthenya Etagwo Joshua Ngai akiumĩra na rũu rwake rwĩtagwo tafuta siku caria mũthenya njamba nĩ ya kanitha ĩyo no maũndũ marĩa araria rĩ kana maũndũ mangĩ ti spiritual nĩ kano wewe reke manengererio kanya kau
Katwambe tukumwone nyoko haha. Oigwete hetirie wathie Sabachaina we. Ukatukumworia. Indo cia thĩ na itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki. Inda Alex wa jamii. Asante. North Carolina, USA. Irene wa Jemo. Geithĩka mũno sana. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre. Na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu ũyũ kuo mũthamaki. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Eli wa uji ũrĩa Kasarani maternity. Awone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ. Tikuma tangiuma ono koima tu njĩra kana ngiuma wenda gũcoka. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama mobile spare parts. Jetekeria jĩkĩore ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe. Ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Idea bora bora Chairman wa ngari cia Karũnga. Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tarĩ kĩmone. Na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Enderia producer Jokumoro. Na timu yothe ya Winston megeithĩke mũno sana magĩtongorio nĩ Njoroge wa Ndori. Aya. Ajeri. Ndani ya Winston Studio. Ona Judy Kameri ageithio mũno sana. Ona nĩmwatũma ndirikane kanda ĩho tũracemanirie mũthenya wa ira retwo Ezra Macharia. Araigire we ndirwe ngoro nĩ ekũrĩa ndirwe rĩrĩa gandirũ na Ngai tondũ cia Ngai nĩ ihĩaga.
ndureke tumuhe ndagika icio mana ndakiinite rwimbo ruraihu rwake ni wa ndagika 4 na sekondi 40 nigetha tumuigua akiwa ndani yake. Aya ketuigwe kana ndiru icio ni ikuingira mwana witu. Semanirie nawe mwathani maundu makwa mothe makiagirira ndamenya ndiru ciaku ni ciama maundu makwa mothe makiagirira baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori ndiru cia Ngai na mane ciama muthane muira waku atene ciama watwanire kinya kirikia guruta ciana ciaku ukombo-ini baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori. Marire ndiru mwena Elija kirima-ini mogeta anabia bari magethaitha Ngai ciao na itimaigwe no Elija gweta ni okire baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori anaturaga atari mwana agiguthaitha umwe mwana mukiria ndiru Samueli akioneka Penina getweka muira tene ciama baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori. Aria mehokire mucukani makendia andu ao niguo metogie marigĩrĩrio no maithori nĩ kũrĩa ndiru ciao na saitani baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori onawe uturite unyaririkite maundu maku mothe magathiaga uru ni ndiru mwarĩire mwĩna andũ a gũkũ thĩ narĩa ndiru na baba na nĩ ũgũkena baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori baba ndahoya ndiru ciakwa ikoragwo nawe tondu ndehoka cia mundu wa thi na cia saitani no maithori. Rĩtwa rĩake getwo Ezra Macharia rwĩmbo rũgetwo ndiru cia Ngai na rĩga cia Ngai nĩ kũrĩa atirĩ ũragũcoka na thutha kijana ya engineer ona Peter Mũirũri nĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ mũndũ angĩrĩa ndiru na Ngai ndĩhĩtagia koguo harĩ we mwĩhoko wake wothe akoragwo igĩte harĩ Ngai ndendaga maũndũ maya mangĩ mandu nĩoĩ mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Mũirũri witũ Mũng'aria Superstars nĩ mũkũina kana mũtikũina ũcio Mũirũri
Muirore gethe gya kuria na gya kunywa nigetha hote guikara thino ya Ngai amunda eta moko nie ni ndauta tokera nie ni njoyaga icembe riakwa ngaturia marunga hoya Ngai wakwa ngamuhoya mariro rimia gukumia ngaimagara ndina mwihoko munene ikeo giakwa oi Ngai baba ikeo giakwa ikingitumangie ikwirutaniria oi kuu kunene no Ngai undorire na ritho ria tha niguo baba utore na ritho ria tha Ngai tondu we niwe oheaga mundu utarari gwetaga tuika wa kugia ukamurathima andu makeonera ahituka makoiga ni murathime yahoya undathime ota Jabezu unjararamirie mĩakeno yakwa tũhanane na rĩa nyonaga menacio erirĩria rĩa ngoro rĩkinyanĩre ikĩo gĩakwa oi Ngai baba ikĩo gĩakwa ĩkĩngĩtũmange ikwĩrutanĩria oi kũu kũnene no Ngai ũndorire na ritho rĩa tha ikĩo gĩakwa niĩ o Ngai ũndorire na ritho rĩa tha nĩ tondũ ndĩrutanagĩria mũno rutaga wĩra wĩ maũgwati maingĩ itagĩra ndikana tawo nĩ cia thĩno ameni maingĩ gũkĩra gũiarata ũrĩkagĩra harĩa ĩrarĩ nduma ndikanagwe magerio-inĩ ihoya rĩakwa nĩngĩre na kĩndũ gĩakwa igage kwĩhoka arĩa mena indo ciao ĩgũrĩre ngari yakwa ndĩkuage na njake nyũmba ta iria ciĩ mburuburu ikĩo gĩakwa oi Ngai baba ikĩo gĩakwa ĩkĩngĩtũmange ikwĩrutanĩria oi kũu kũnene no Ngai ũndorire na ritho rĩa tha raigua nyina wa njatha wanjĩrire tikĩo kĩa mũndũ gĩtũmaga agĩe o Ngai amũrorire na macibu ai gĩtumumu-nĩ wakĩheire thamĩri ĩtarĩ njoya ũkamĩhe gĩa kũrĩa ũngĩka ndathima na ũtonga wa thĩ ndeithia ndigana kiume wega-inĩ waku ihoya rĩakwa nĩngĩe na kĩndũ gĩakwa igage kwĩhoka arĩa mena indo ciao ĩgũrĩre ngari yakwa ndĩkuage na njake nyũmba ta iria ciĩ mburumburu ikĩo gĩakwa oi Ngai baba ikĩo gĩakwa ĩkĩngĩtũmange ikwĩrutanĩria oi kũu kũnene no Ngai ũndorire na ritho rĩa tha eni baba nangeithĩrio mũtumia wetwo nyina wa Mase ona ithe wa mangĩ marĩa mong'aria mũnene wa ithe wa Maiko kanso yo ũrĩa mong'aria iko tamu ndani ya kodi inaitwa Mongaria Superstar amũirore na maratukinyeria wega muno thaa 8 hitukitie ndagika 42 tu thaa kenda hatigaria ndagika 18 baba turirikane
ukirathima ria nge ndugatuhituke mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Aigua Mwangi wa Njeri Utadu wani utadu Kareke mwana kĩarũgũrũ rĩkĩrimũ angĩkorwo no cindane na njogu inya ũcio mwana nĩ mũtĩ wa kũyandĩrwo nĩ Ngai ĩtigũtũmana nĩũkũnoga mũno waiyũkĩoya karagita waraganie mahuti Kenya no gakorwo gũtakinyĩtie mĩrũnu mũrũthi gũkoma kwĩra ti gũkua indo nĩ thiraga tũtige mwĩtĩo mwanake wani utadu wanini ũrĩnjase na wathi ũrĩgĩtaranio nĩ kũrĩ mbia cia kũmera na kũgerera irio taraga igakũria ngũgũrĩre kĩnaihenya ũndũ nĩ cia gũthiĩ ũkagũrania mĩtoka nguo na kũnyua ũkambĩrĩria kuonanga mũigananire na mwene ngiranire Jesse mũrũthi gũkoma kwĩre ti gũkua indo nĩ thiraga ndũtige mwĩtĩo mwanake. Mũthuri wa my sister ũraigua igakũria mũhiki ũrenda ngũgũrĩre ũrĩkũ ũmũikarage kangemi mburuburu na gĩthũrai wĩnongĩ ũmataraga thitoko ta wĩra waigire nyumba kũrĩra na gũcambaca kirendeti banjeti ya supermarketi nguo na nyama na maguta mareaga mũrũthi gũkoma kwĩra ti gũkua indo nĩ thiraga ndũtige mwĩtĩo mwanake. Wani utadu kotangĩgĩa ngoro njega ta Maina Baba waka mahũha tarĩu arakĩona nĩ wega Maina Baba and Friends magĩe na investment forum. Aya ũciũrageria kũhũthia kekũbũrĩre ngari kũgũra gũrĩte cikamũnogia na indo ciake no cikuirwo na pikapu ta bairo cia kũrũndeni mbagi ciana ciake nĩ cirĩa citĩtira ndani na ũkamũkora kĩnyua mũcuba orerete ũkamwĩta garagaria mũrũthi gũkoma kwĩra ti gũkua indo nĩ thiraga ndũtige mwĩtĩo mwanake. Maina Baba kwanja hau andĩka and Friends ndĩrekĩra hau ha Friends koguo angĩkorwo nĩ gwakorwo na kanyama hau ũguo mimi nakuja no mũndũ ũkũnjĩra Thika group chat yande naku ndamenya rĩ mimi ninasija tu gĩkũgũtũmwo kwara-inĩ ĩmwe ya maiga gakiumbu akeirwo waruo gatharia igunyũ wekogũcokio Nairobi nĩguo gerie gũthimana na njogu hinya nyita ciugo ici na hinya nĩ igũkũguna ndũkanacuke maĩ ũikarire iga tondũ thingo nĩ ciaragia mũrũthi gũkoma kwĩra ti gũkua indo nĩ thiraga ndũtige mwĩtĩo. na ngeithĩrio kameo wake bico-inĩ njũĩ kũu ndangĩrigwo nĩkũ ona nĩ njũĩ nake hau ha Friends ako sana no thaa ici nĩ ndĩramenya me busy mena Jackma harĩa mwena wa Muigai in nĩ ũndũ wa gũkĩrora maũndũ ũrĩa maikaire magĩtanyaga kĩaro tara ũciũrageria kũhũthia kekũbũrĩre ngari kũgũra gũrĩte cikamũnogia na indo ciake no cikuirwo na pikapu ta bairo cia kũrũndeni mbagi ciana ciake nĩ cirĩa citĩtira ndani no kamũkora kĩnyua mũcuba orerete ũkamwĩta garagaria mũrũthi gũkoma kwĩra ti gũkua indo nĩ thiraga
Tiga mwiteo mwanake Ogwo rucio Jackie mamena kabe wake bicoire muhunjia harĩa mbere akĩruta mitharĩ nĩtũraya wega kũrũĩkĩira mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna ihinda etagwo Bikuni Kebani wa Turako wa marogotanio Karaviceni orogotanĩtie marĩkũ ũmũthĩ na njamba ĩngĩ ndĩracemanirie nayo mũthenya wa ira teanga nĩtagũtemba wagatita gwĩka atĩa geithĩka ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Rongai maũndũ mangĩ angĩrĩta gwĩka atĩ kana gwĩka atĩ ndũreke tũtige matata tondũ Mikaeli mũrĩmi aratwĩra wewe waca matata nani watũga wakonyo ndũkamũikia itherũ ekũringo itherũ akauga nĩũkũmwenda waca matata waca ndũĩ waca kamweretho narĩo rĩrĩa rĩngĩ watũga wakonyo ndũkamũikia itherũ ekũringo itherũ akauga nĩũkũmwenda waca matata waca ndũĩ waca kamweretho nako kagĩthira ti matukũ mathira na ti maica mathira waca matata waca ndũĩ waca kamweretho watũga wakonyo ndũkamũikia itherũ ekũringo itherũ akauga nĩũkũmwenda waca matata waca ndũĩ waca kamweretho narĩo rĩrĩa rĩngĩ watũga wakonyo ndũkamũikia itherũ ekũringo itherũ akauga nĩũkũmwenda waca matata waca ndũĩ waca kamweretho nako kagĩthira ti matukũ mathira na ti maica mathira waca matata waca ndũĩ waca kamweretho tigane nake tondũ arega kũmũtige kuga nĩũramwenda mũirĩtu ũcio ngwĩrĩte kaingĩ ũtigane nake tondũ arega kũmũtige kuga nĩũramwenda tigana nake tigana nake tigana nake mũirĩtu ũcio wĩtagwo wakonyo tigana nake warega kũmũtige kuga atĩ nĩũramwenda mũirĩtu ũcio wĩtagwo wakonyo tigana nake warega kũmũtige kuga
nyokondokia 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 ingegorokia tigana nake tigana nake tigana nake tigana nake itogoro negoro itogoro negoro nyokondokia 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 ingegorokia nyokondokia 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 tigana nake mwenyenyo upande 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 kwenjera upande Etago Mikaeli muremi wasa matata nani wasa matata wasa kamweretho nake mureithi John Woka kaiga ketonyitirire eneo we yandirikanaga eni aciarinde ithukuma ndimaikagia kindu niyo mandarire ekemeteage nani mwana wao nimaheage gitio nyongererwo matuko akiregua indo ciaerere injo itigunaga kindu gia kuiya getire kirathimo ruta wira na hinya ndeithia kugia na kio we nĩũĩ mũrĩmi ndoinaga guoko ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuge ngemio njigwe njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njoi na iki ndeithia gũkĩra tene nĩgetha ngemathire reke mũrengeti gũtuĩke thũ ya niĩ mũrũngũru wa njamba ũmathaga na ime ndikanehoke mũndũ witũ ũkoima na njĩra omio nawe hoyagĩra hĩndĩra ndĩ Nairobi ũria Ngai angitĩre tondũ kũrĩ metino ndathũkũma ciringi ngahota gũikia karimũ na ndikanatahwo niĩ nĩ njohi na hiki ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuge ngemio njigwe njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki kwaria maciringi rĩrĩ hinya kuoneka na yatonya mũhuko nĩrũmaga mũndũ ndũkanareke Ngai gateo nĩ mbia cinyonetie raha ya njohi na hiki Ngai baba ndeithagia ndũmia mũciĩ wakwa ndigate mũtumia na ciana ciakwa ngitagĩra nama ndikagwe magerio-inĩ tondũ ahiki Nairobi nĩguo mathakarire ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuge ngemio njigwe njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki ndũkanareke thĩne na mũndũ gũtahwo reke ngĩe na indo na mũndũ ũraracĩrio rathima kĩo gĩakwa na njiarwa ciakwa na ngumo na ũgoci nĩigũgũcokerera ndũkanareke thĩne na mũndũ gũtahwo reke ngĩe na indo na mũndũ ũraracĩrio rathima kĩo gĩakwa
na njiarwa ciakwa na ngumo na ugoci nĩigũgũcokerera ai rĩrĩ nĩ ihoya aririririri njuge ngemio njigwe njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki eni ndĩkũbiũria nĩ njohi na mũndũ eni mũndũ ikichika kuchika wapi vuvuzera anko kama iko mwasi sana hapo ndani ya mtungi. Ayo atene njobi na mundu ni mundu na nä må ndå aya å cio nä we tå tarä ra gå korwo tå gä tharwo nä we ndagä-inä ta ä no guo nä ndäracokia ngatho nyingä må no nä å ndå waku na å nyitanä ri waku tondå tå thiä te wega må no makä ria na ngona gä thaa nä kä o kä u kä rorete gå korwo gä kä rå ga nginya gä thaa gä a thaa kenda rä a tå korwo tå gä thomerwo mohoro nä må ndå gwä two Ng'ang'a wa Njoroge na njä ra nguhä wakairia tå gä etereire tå tambå rå kä rie mathaa-inä ma thaa 10 namo mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ anyũrũrĩte ikinya rĩa thirikari rĩa gũthitanga makiri kana kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ na thitango cia ũtoi. Oigĩte ũyũ nĩ muoroto wa thirikari wa kũguoyohia arĩa maratetia wathani wa president William Ruto akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Boston kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Oho oigĩte ena merirwa maingĩ ma kwaga kũrũmĩrĩra mwerekera wa kĩũteti ũrĩa waheanĩtwo nĩ ũrĩa warĩ president Uhuru wa Kenyatta. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ makĩria. Gĩikaro-inĩ na nyũmba ĩmwe ya mohoro mũciĩ-inĩ wa Boston bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua anyũrũrĩtie mwerekera wa kũnyitwo kwa mbeũ njĩthĩ na arĩa macokete kũhingũrĩrwo thitango cia ũtoi. Ndeto yothe ĩrabangwo nĩ atongoria nyũmba itũ na nĩo marera William Ruto atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba ĩno tondũ magũkararĩtie rĩ monie we nĩwe president. Ciana ici cia Gen Z ingĩmakio rĩ nĩ gwĩtigĩra nĩkĩo ciana ici citũ ireka atĩa iranyarirwo. Gachagua akiuga mwerekera ũyũ ũrongoreirie kũhahithia na gũkiria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo marahũkĩte na kũregana na wathani wa president William Ruto. 24-year-old karaikarire cero 17 days kaigĩrĩirwo cira wa terrorism kana ka mĩaka 24 na gũtirĩ ũndũ gekĩte ona gatiarĩ kuo na gũtirĩ ndeto karahutania nacio ndeto ta icio. Ndatigĩtwo na thutha gũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩ ũkobobanĩtie motungata ma bata kũrĩ mũingĩ makĩria ciĩgiĩ motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra mũtaratara wa marĩhi wa SHA. Gũtirĩ thirikari ĩngĩtwo thirikari ĩteciragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ ao. William Ruto arokire arathũkia wĩra witũ wothe ũrĩa ũrarutagwo nĩ NHIF, aroka arathũkia ararehe nyamũ ĩtagwo SHA na SHIF nĩ ũndũ wa ungumania akĩenda kũiya mbeca. No nginya tũcokie ũrigitani harĩa ũrakoragwo ũrĩ. Haha ona akĩnyũrũria mũbango wa thirikari wa kũhũra ikundi itiganĩte njeki, akiuga mũbango ũcio ũrongorire kũhaka mũingĩ na nĩguo ũnyite thirikari mbaru. Mbeca ici nĩ cia andũ mararuta magoti, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgũrĩra andũ ndawa, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩha gĩthomo. Harĩ ciĩgiĩ njatũkano ya kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ, Gachagua akinyĩrĩirie mwaho wa atongoria a thiriti ya president William Ruto makoretwo makĩhũthĩka kwahũrania gĩtĩ
gĩtarũ gĩkĩ. Aicimu aitu nĩ matuconorete mũno na tugaconoka mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ruto ũru kũhũra nyũmba yao. Gachagua akiuga korwo nĩoĩ nĩangĩathikĩrĩirie mwerekera wa president mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta wĩgiĩ ũteti. Hihi no ũkorwo kaũndũ Uhuru onete na hihi nĩ tũngĩamũthikĩrĩirie atĩ ici nĩ hiti cigana. Hihi Uhuru akĩrora akiuga atĩrĩ hiti cigĩrĩrĩ imwe magegoi na imwe ndĩrĩ. Hihi Uhuru akĩona atĩrĩ reke tuoye nĩ metarĩ na magegoi rĩngĩ tũrĩa tũnina na mũthenya ũyũ ũmwe ithuĩ tũkĩoya hiti na magegoi tũrĩte gatũnina. Hihi okorwo nĩ twathikĩrĩirie Uhuru rĩ tũngĩoire hiti nĩ metarĩ na magegoi na hihi ndĩngĩkoretwo tũninĩte ngĩatũrĩa kaho. Mĩario ya Gachagua ĩroka rĩrĩa atongoria arĩa megiritanagia na Kenya Kwanza hamwe na arĩa megiritanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mathiĩte na mbere na kũmuorota kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Supermarket ya Naivas nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 35 kuma yambĩrĩrio kũrĩa ĩna honge 109 na aruti wĩra 12,000 guothe bũrũri-inĩ, na abitha mũnene wa mĩbango Joseph Patton oigĩte no megũthiĩ na mbere gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra nĩguo gũcangĩra harĩ ũkũria wa bũrũri. Na ona thengia moritũ ma kĩwonjoria, Naivas ĩkoretwo ĩgĩtiria makũmbĩ maingĩ na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya customers ayo, na abitha ũcio oigĩte no mekũhingũra honge nyingĩ makĩria bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wao mwandandũku wa gũkinyĩria Kenya motungata hakuhĩ nao. We've grown significantly over the past years. We've opened quite a number of stores. We are present across the different regions of Kenya, whether it's in Nairobi, on the coast, in Western Kenya, in the Rift, Central Kenya. So for us, it's important also that we have a footprint which cuts across, because we are a brand for Kenyans. We are a brand which is here to really have an important role to play, and we will continue to grow. Muthia rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria atumia ndigwa na kũmateithĩrĩria harĩ moritũ marĩa matũnganaga namo. Nĩ ndeto yumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio kũrĩ atumia makĩria ya 200 ya ndigwa kũrĩa mwena wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo Kĩambu, ũrĩa Werũ wa Mwangi aratumenyithia. Ngucanio ya ũgai wa indo cia mũtigairĩ iria citigagĩrwo atumia a ndigwa yonekanĩte gũkorwo arĩ mũrigo na njoherera, aingĩ magĩtarĩria ũrĩa mokagĩrwo nĩ andũ ao na kũingatwo ũndũ ũrĩa ũtũmaga mĩtũrĩre yao ĩcenjie kaimana. Thutha wakwa kuire mwaka wa 2002 na kũrĩa ndĩ ndahanĩte ndathinikanio indo iria mũthuri wakwa kamũgũnda karĩa arĩ nako hana kata ndĩratunywo ona tiga nĩ cibũ wagu nĩ headman wagu twarũgamanaga na atũrĩte arũgamĩte nani. Ndatigirwo 1995 nĩ mũthuri wakwa akĩndigana twana twĩrĩ nao ningĩ no njĩraga Ngai nĩ agĩrĩire tondũ nĩwe ũndũgamĩtie nginyagia hau. O ũguo ũraigua nĩ tũthinikanagio tondũ ndani ndathinikanĩrio biũ. Nĩ ndeto yumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩkundi kĩa atumia a ndigwa kũhũrwo njeki na indo cia biacara na irio, makiuga atĩ no mende thirikari yũke na mũtaratara marĩa mũkagĩra kĩgĩna ta kĩa Inua Jamii. Ikinyanĩrie na nĩgetha tũgagĩteithĩkaga tondũ rĩrĩa ũikarĩte wĩ wiki ndũrĩ na mũndũ wetereire, rĩngĩ ona okorwo nĩ bamĩrĩ yaku ndĩkĩrĩ na hinya, rĩu we wetagĩrĩra Ngai na wetereire Ngai rĩko thirikari nĩ ĩgĩteithie muheo kanyamũri no ũkena. Ũndũ ũngĩ ngĩenda kuga nĩ thirikari ĩno ĩtwĩcirie ũhoro ũcio wa kwandĩkwo marĩtwa tũgateithagio. Icio igĩrĩ no iteithie mũtumia tani mũno, tani ngoragwo na thĩna wa gĩthũri, nyuaga ndawa o hĩndĩ, koguo no ituteithie mũno. Mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũrehete tabarĩra ĩno itũũra-inĩ rĩa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo agĩtarĩria bata wa gũka hamwe na kũnyitĩrĩra. Ũcio nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno atumia rĩrĩa rĩngĩ matigwo nĩ athuri ao, nĩ twanona andũ ona makĩingatwo mĩciĩ kwao, no no nyende kuga atĩ twĩ ta society kana twĩ ta bũrũri kana twĩ ta icagi iria o mũndũ umĩte, nĩ wega kũnyitagĩrĩra atumia arĩa twĩ nao matigwo a ndigwa hamwe na ciana ciao. Nĩtuonaga rĩmwe makiumagario hamwe na ciana ciao makerwo magathiĩ magethe ũikaro kana magĩthiĩ magacarie wagĩrĩru na kũu, no nĩ ngwenda kũria anyiti itemi othe a Kenya othe rĩrĩa twagĩa na atumia ta aya me society-inĩ itũ, nĩ wega kũririkana mũtumia ta ũcio kamũtwarĩra kamũtu gũcoka mũciĩ nĩ kuga atĩ o kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo ũgoka ũkaririkana kũrĩa waumire, akorwo nĩ thukuru, akorwo nĩ kanitha, akorwo nĩ atumia ta aya tũkanyitanĩra nao. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ihinda riri andu aingi mena mathina ma mbeca ubataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana ni nyumba kana ni thibitari o haria ungiendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya gukukenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu. Githani gia kuinekereria tabarira ya gucina eheria kigio kia minoga ya gutindo kwite mirigo mingi na mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gako gure kiria giothe urabatara kwira citizenduka.com kana o download app ya view sasa ushagure Citizen Duka na ni ukuhota gukorwo tekurihio kindu onaki atiriri shagura indo iria urabatara ucokere gucirihire na o Citizen Duka makurehere ginyo hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo wi matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka o delivery utangikagirwo ona rwe na mitoke koguo ikare we mundu mubange mwena-ini ucio na atiriri mundu wa Ngai turia nime ni twaingihire andu aingi ni makugitio wara na mbeca ciao ikaiywo kugerera thimu nigetha wigitire kumana na turia nime ni wega ndukanonie mundu pini yaku huthira mubango waku wa pochi kwa mukira marihi maku mothe na ungikwira mundu ni arenda gukungia wara kugerera M-Pesa ndumiriri nguhi mitume kugerera kuria kwa My Safaricom app kana kuri namba 333 nigetha taukirwo ni ici makiria Inoro FM unyitaniri na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni ni tuhariirie mugithi munene muno wa gukugenera we muikari wa kirima-ini tariki 21 wa mugwanja tugatukaniriria matura ma Thika Kiganjo Keno Muranga Kangima ona itura rio Thaya tariki 22 ni gutuikaniria matura ma Mukurwe-ini Karatina Nyeri na Chaka na tariki 23 oyo wa mugwanja tucere itura ria Narumoro tuthie na Nyukie oginya kuria mwena wa Timau wiyumirio cemani na tangathi itu Jorua Jeff Kuria Karwembo Mukurino Jonato mundu gwitwo DJ Mark George Munai Mwala Ateya na riu ningi ucokio canja murona rwembo Moto Fire ni kijana ya kuria gwaitu itagwo Tony Young agikuringithiriria ciothe ciake wina cio basi wako ni wihariirie ni undu wa ndigithia ngoma wagikinyererwo muremi nengori ngathenge oi ndaekio ruo roro rwengoro tondu mamare macaria ine oi yuna mbori ya guka kugoro ukona gwagikinya banga oi tondu cio ndwari wendi wake giki kiboi nandare ababa na maitu giki kiboi kaireta mae meirotoine injinia mogo urio Kajiado Kava Muranga Lekioma Keboi yageitire na nduma oi abako jambori na roa keregana ketana ndoa oi keteo tamereo yange tania kiura tathamberi oi ikarare mwaki gekene keboi andare ababa na maito gekene keboi oireta mae meirotorine keboi egiria maithori oi yao mandere mote tombaga aikire kwe mondo moru oi nakamendoro taya itira endire ng'ombe agithora moko awayo getigwo ta mote wa icembe gikene keboi nandare ababa na maito gikene keboi oireta mae meirotoine Hola Gavito Director Wasabe Eidelia Gasoki Engineer Yesu sundendaga kunyona oi Kole ndati ironde maito Anganire na kiugana
atiere gesinga gekene keboi keboi andare ababana maitu gekene keboi keboi ireta mae mairo torine keboi wanditoragia mugambo oi watumia ni anjoire irore ore mindire gwakwa kwega oi ate tondo nde wa mero igoro na mana mandito irie thayo oi igokira mukuore inie kene keboi keboi andare ababana maitu gekene keboi keboi ireta mae mairo toine manda mwasunta eideria pogwa mono ena prokaras ore ware kareni kariokie iwa kwanditoragia mugambo mutumia ni anjoire irore ore mindire gwakwa kwega oi ate tondo nde wa meo igoro na mana mandito irie thayo oi igokira mukuore inie kene keboi keboi andare ababana maitu gekene keboi keboi ireta mae mairo toine keboi Gekomba geitheria muthuriti wageni akoragwo na handi we haria Gekomba geitheka muno wageni wa fair deal baba no keboi omaitu no keboi more mindire gwakwa kwega wasoso no keboi wakwa no keboi no ireta mae mairo toine keboi ku keboi ku keboi ku keboi ku keboi ku mondo no noga mure miwende dale rasta no muziki ekwa mona sana
githeri hindi nigoka ndakwira nama Hetagwo Mwarimũ James Mbugua rwĩmbo rũgetwo thiĩ na wega na mbere angĩthiĩte na wega ndũreke twĩrane atĩrĩ tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire na andũ aingĩ nĩ makungĩtio wara na mbeca cio ikaiywo kũgerera thimũ nĩgetha twĩgitĩre kuma na tũrĩa nĩme nĩ wega tukanonie mũndũ pini itũ hũthĩra mũbango wa pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe ũngĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũgũkungia wara kũgerera M-Pesa he ndũmĩrĩri nguhĩ ũngĩtũma kwĩra harĩa ha My Safaricom app kana harĩa ha 333 kana 333 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka nĩguo taũkĩrwo nĩ ici makĩria Inooro FM ũnyitanĩire na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni nĩ tũkũharĩrĩrie mũgithi mũnene wa gũkũgenera we mũikari wa kĩrĩma-inĩ nĩ kwambĩrĩria Jumatatũ ĩno tarĩki 21 tũtuĩkanie matũra ma Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangĩma tũrĩkĩrio thaya tũrokanĩre wa kerĩ kũrĩa matũra-inĩ ma Mũkũrũ-inĩ Karatina Nyĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Caka naguo wetatũ kana Wednesday tũgĩkinyĩra mũndũ rwĩ kũrĩa mwena wa Narumoro na Nyuki na Timau na wĩyumĩrie ũcemanie na atangathi njorua aitũ megwĩtwo Jeff Kuria Karwemba Mũkũrinũ Jonato mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Munai Mwala Atea ino caja mũrũ igue wega rwĩmbo nĩ mwaki tondũ Tony Young agakorwo itũra rĩu remwo nĩ ũgekinyia nemwo nĩ ũtharwo tũindo twaku karĩa nĩ meharĩirie mũno we wĩbangĩte atĩa na nĩ ũrabangwo haha
etagwo Timona Mburu akiumĩra na rũu rwake rwetagwo ndũrĩ kwa hĩri rũratũkinyĩria wega thaa kenda na ndagĩka 31 peke yake. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana.
wathie mwendwa ne wathie na ngegwitaga wathie mwendwa ne wandigana maithori wathie mwendwa kunana ne wabueria gutiri undu cu gutiri undu ikorera nego ya Ngai andeithie na ndiragora kana ngone mundu mugo guthima mwendwa njamba nyinyi ndenyakagwo nikuononge cu nikuononge japata nyingine mie irikana muthenya uria twari thenema ndona waheo cimaire ngine mundu yuga ngorore ngihurwo rũĩ rwa maitho ngĩona ndimucu ngĩona ndimu macũngĩrĩrio kĩnyitano kĩmumunya we ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ umana nderu ũkĩtaga tũmotire mwacemania nĩ maheni cu nĩ maheni thiaga wĩkururetie ũkĩandĩkaga thĩna magũrũ ta ngũkũ uagatuma na uthi wa makongo nĩwathirire cu nĩwathirire ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩnako gathiĩ kandarathi yaku mwendwa nĩyathirire iga metino cu iga metino nikabanyita menyerete magendo wandigire neka mũndũ kamagendo magendo maigua ka mũndũ gagĩthira gĩgĩitana ndumo cu gĩgĩitana ndumo uwe onayo nĩrĩa ndakũgũrĩire ĩyo yatũmaga mũirĩtu wĩrorerwo ĩhuta mĩrore yahanire ta thira nĩ magendo cu gũkua kahũa ũkĩrorio kambara ũkĩrwo atĩ no thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira cu wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire yarora mũno nĩ ndĩrona ndũrathua njiguaga atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ũkĩoya kahũa cu James wa maigi akimera na rũĩ rwake rũgwĩtwo Su. Ndakĩrĩkania na studio kana gũtũinĩra rwa Jimmy kana ekwenda tũikare oro ũguo tũiganwo nĩ kau kamwe tondũ nĩnjũĩ mũndũ gwĩtwo Macadams ndangĩenda ũhoro ũcio ekwenda gũwaigue twĩrĩ kau kangĩ ka James wa maigi. Aya Jimmy mwendo njera ndokaniga
Kegania kaimoji tondu ni agwetanire nguku. Aya. Ucio ni wenda kuigua twire twa home tumanite thutha. Mwendo atiga gwitu gwikirumi ati arume matiriraga ndarira tonini twagukuonia ati mwendo ahane ngwendete. Aya. Alright, Jimmy Gerando Kandiga. Aya, na twatigaria ndagika 19 nigetha thaa 10 ikorwe gikinya. Subject ni ya gweno. Na niguo tuguthiete tunyitithitie twendo guo kawendo gauka gacikite. O ne ikia moko. Ora tu modo avata
umenye no nguige gwakwa ngucurie ta mbica kotae nĩ warigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Josa wa stari Suroiro Buroti matuira gũtwara atĩa menderia biũ ndaturagwo kagawĩkio kĩnjĩthũnũrĩro kĩnjĩraga mbeca ciakui thakaga na mbĩa nĩkĩo mũgĩkũyũ aigire wahũna humbĩra nda yaku nĩwonirie Ngaia gĩgũcokia thutha yaku nĩwonirie Ngaia gĩgũcokia thutha ndũkanamenwo wĩmene gũtirĩ ũmenyaga njata ya mũndũ ĩkĩhenia rũciũ nĩ rwa Ngai nĩ maingĩ ũyararagĩra wagĩte gĩa kũrĩa na gũkomaga we wĩkũ njĩte ta mũbara na gũkomaga we wĩkũ njĩte ta mũbara rĩu kĩoe mariboti noconoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotae nĩ warigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Jackie Mathia ngeithĩria mwaũra wa Njeri arĩa ũkũrĩa Gaicanjirũ mũbira mwanake nĩũkĩ garũrũkanagwo njũragia hihi nĩ weka na nĩ gũcenjanio indo iria ciothe mwanake wateaga nacio ciathirire ta rũhuho na rũtinyitĩkaga ciathirire ta rũhuho na rũtinyitĩkaga Jehova ngĩkwambararia ihinda rĩakinya ndũkonage arĩa watiga ta matarĩ hakiri na kuonaga ta matarĩ bata thĩno rĩngĩ ũrĩa tarĩ nĩ mũigĩre gĩthome na rĩaku ũrĩa tarĩ nĩ mũigĩre gĩthome na rĩaku rĩu kĩoe mariboti noconoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotae nĩ warigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi Ngai wakwa ũnjoere tondũ ici ti rumi kiuga ndikwaria nginya menye no ũcio wagweta Team Joyce wa mama Kaĩ wagĩthaka akiumira kiharo-ini etagwo Joyce wa mama araiga no aiga mundu gwake we na muturie ta mbica kari what no nani reke ndute kanya gaka tukigukinyiria ndumiriri ate karia nime ni akoretwo ingihite muno thutha uyu andu aingi ni makugitie wara na mbeca cio ikaiywo kugerera thimu na nitukwenda wigitire kumana turia nime tutu toti twega turia nime tutu ri ni wega umenye ati tugucemaga tondu hii ni wonirie mundu pin na nikio wiragwo ndukanonie mundu pin yaku uthire mubango wa poch kwamukira marihi maku mothe ungikwira mundu ni arenda gukungia wara wa kugerera M-Pesa ugutuma ndumiriri nguhi
Excuse me. Ungiona mundu nenda gukungia wara wa kugerera kwa M-Pesa, tuma ndumiriri nguhi kugerera My Safaricom app kana kuri namba 333. Nigetha utaukirwo ni ici makiria, Inoro FM turi unyitaniri na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni ni tukuhariirie mugithi munene wa gukugenera we muikari wa Kirimaini. Niko kuu tugakorwo tukigerera, reke ngorwo ngiuka gutariria kahinda gatari kunene kuria mugithi ucio ukorwo gitwikaniria. Very well. Eke njokere ndumiriri yo ringi, nguririkania turi anime ni tuingihite muno. Na andu aingĩ makugĩtio wara na mbeca cia ũikaiyo kugerera thimu. Niguo wĩgitĩre kuma na tũrĩa nĩme nĩ wega ndũkanonie mũndũ pin yaku. Hũthĩra mũbango wa pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe na ũgĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũkungia wara kugerera M-Pesa. Ukuthira ndumiriri nguhi umitume kuri My Safaricom app kana kuri namba 333. Niguo taukirwo ni ici makiria, Inoro FM turi unyitani na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni ni tukuhariirie mugithi munene wa gukugenera we muikari wa Kirimaini. Jumatatu tariki 21 tugatuikaniria matura ma Thika, Kiganjo, Keno, Muranga, Kagima no Thaya. Tariki 22 ni muthenya wa keri tutuikanirie matura ma Mukurwe-ini, Karatina, Nyeri na Chaka. Muthenya wa gatatu tariki 23 tucere na Rumoro na Nyuki na tuthie ginya kuria mwena wa Timau. Tugakwihoya wiyumirio cemani na tangathi twendete Jeff Kuria ona mundu gwitoka Rwimbo Mukurino, Jonato, DJ Mark George, Munai, Mwala, Atea no canjamurwo na Rwimbo mwaki ni Tony Young. Niturehoka nitugakuona na ndumiriri yo gigukinyire na guteithie muno makiria ndugatuike wa kuhuthirwo uru ni karia nime. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Cigekinya thaa 10 na atigario ndagika 10 peke yake, Ng'ang'a wa Njoroge gukorwe haha kwa haha na ithue akenda gututamburukiria maya na mangi maingi. IBC kuganira thorima thairi cia kuma icigo inya cia ubunge iria muingi urenda kuhamurithia abunge. Gachagua kuga ena merirwa maingi makwaga kurumirira utaro wa Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na aciari Nyandarua guthingatwo manyitirire githomo gia ciana ciao. Ni undu wa macio na mangi maingi, Ng'ang'a wa Njoroge ni gututamburukiria kihanda thaa 10 ya tigaria o ndagika 10 peke yake. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa. Loigana manengo shoka gwito githega Garore kana no nyone nari gicokio No mathare njitiketie ndingio na muka Ndituongario nyariri nitu mirembo Ndituongario nyariri nitu mirembo No tuire tutwa mathare nitaturwigi Twandeire muico wa horo ngituo muthuri Tungitugage na miaka na itebai Ate ona hatire batathime nguo ingi Ate ona hatire batathime nguo ingi Nengo ngao Aya Eno madhare nonga yoga to igwiratha Rere okwanjwa geturo ndo tengurago Tanie ngejago ngitagwo ithe wa Kamau Ngicoka kwihutia mondo ndire ona teni Ngicoka kwihutia mondo ndire ona teni